Najua mimi nimekaa na rais sana, mimi namjua. Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka kambĩ ya Rigathi Gachagua no ĩrathiĩ na mbere kwandanduka kuona ambunge arĩa marakoretwo makwamĩte na President William Ruto kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩ monekana ta manogio nĩ siasa ici rĩu iratwarithio nĩ andũ a hakuhĩ na President William Ruto. Mĩario ĩrĩ kwario ica ikuhĩ nĩ mũmbunge Dan Wanyama hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha rĩrĩa President William Ruto na Kimani wa Ichung'wa magĩkinyĩtie nĩ mĩario ĩgayũkanĩtie atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Mũmbunge ũyũ Dan Wanyama araugire mbere ya Ruto na Ichung'wa atĩ kabira ĩmwe no nginyagia yeherio ũtongoria-inĩ wa bũrũri, kuona kabira ĩno ĩtongoretie bũrũri kwa mĩaka mĩingĩ no ndĩtĩkagĩra kabira ingĩ itongorie bũrũri, akĩra kabira ingĩ inyitane na icikorwo cigĩtigĩrĩra atĩ nĩ ciaikia nja kabira ĩno. We are not going to accept for one tribe to think that they have a birthright to be at State House. Wanapoingia State House, tunawapatia amani, hata kama hawawezi, sisi tunawapatia amani, wanamaliza muhula wao. Lakini kabila ingine ikiingia pale, kazi yao ni kuchokora. Hata kama mambo yanaenda sawa, kwa sababu wao ndio waliharibu, wanaleta uchochezi. Rĩu mũmbunge wa kaunti ya Nyĩrĩ Rehab Mukami, ũrĩa ũkoretwo agĩ Ruto na thirikari yake na njĩra nene mũno, nĩ akorwo akĩrakario nĩ mĩario ĩyo rĩu ĩrarorio kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na makĩria kuona mĩario ĩyo ĩrakorirwo ĩkĩario mbere ya Ruto na mũmbunge Kimani wa Ichung'wa. I'm very annoyed when I heard what Dan Wanyama said, because personally I used to go to Western with the president, tukienda kuwapembeleza wachague serikali. Then wako ndani ya serikali, tunajaribu kuunganisha Kenya, tunasema tuko na broad based government, then wanaenda huko wanaanza kuongea maneno ya kusideline wa Kikuyu. Hiyo sio vizuri na hiyo hatutakubali. Gachagua akoretwo akiuga atĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ na Ruto rĩrĩa makwaria o mũndũ agakoragwo akĩmenya nĩ Ruto ũmerĩte ũrĩa makuga, na kuona Wanyama araririe mĩario ĩyo ya magigi mbere ya president na ambunge a kuma Gĩkũyũ community ta Ichung'wa, andũ makauga marĩ na ũritũ wa kwaga gwĩtĩkia ũrĩa Gachagua arakorirwo akiumbũrania. Ukiona hao wajumbe wakitukanana, ukimwangalia anacheka, anakuanga yeye ndiye amewatuma. Si mimi namjua? Yeah, I know him. If you check when they are abusing people, wakitukana anatembea kama mwangalia hapo nyuma, alikuwa anapiga piga mguu namna hii.